Uhoro waku, welcome to Kikuyu with Wanjiru, and today I am teaching you future tenses, how we would say I will do something in the Gĩkũyũ language. So don't go anywhere. When we are learning future tenses, we talk about what will happen today, later today, and what will happen tomorrow and the days after. So we are going to learn both what will happen today and what will happen tomorrow and the days after. These are actually so easy because we only need to change one vowel sound, okay? For later today, for me, I will say ne go, go. An example is, if I want to say that I will eat, I'll say ne goria, ne goria. So ne goria. But tomorrow and the days after, I'll say ne garia, ne garia. So the only difference is the O and A. Ne goria ilio, Rosio ne garia. So I could say omode goria gima. Today I will eat ugali. Rosio garia musere. Tomorrow I will eat rice. Here are the formula for the future tenses. For me, like I said, it's go plus verb. Go plus verb for today. For tomorrow, it will be nga plus verb. So the rest of the persons, we will add the prefixes as we always do. So for us, it's going to be to plus either wo or ko, depending on the verb. We know that our verbs in the Gĩkũyũ language have ko or ho when we are saying to. For example, in this case, to eat is korea, korea. So I will say to korea, to plus ko plus the verb. Or in short, it is to plus the verb with to. To korea. But then tomorrow we'll say ne to karea. To ka plus the verb. So if we had go, go is godie. So we would say to godie, omode ne to godie wera. So godie, rosio ne to gadie wera. So the wo or ko depends on our verbs. So for you, it's going to be o plus either ko or go plus the verb. That is the future tense for today. But for tomorrow, it's going to be o plus ga or ka, then plus the verb. So for you, it's going to be mo plus ko or go plus the verb. That is for today. And for tomorrow, it's going to be mo plus ga or ka plus the verb. Then for he or she, it's going to be a plus go or ko plus the verb. That is for today. And for them, we'll say ma plus go or ko plus the verb. And by the way, sometimes in Kikuyu we say me, ma or me. For example, instead of us saying ma godie, we say me godie. Now let's do 10 examples of this verb. I will wake up at 7 a.m. today. Gokira thaa imwe umuthi. Gokira thaa imwe umuthi. Gokira thaa imwe cia rucine umuthi. Or ithuĩ tũgũkĩra thaa imwe cia rũcinĩ. We ũgũkĩra thaa imwe cia rũcinĩ ũmũthĩ. Inyuĩ mũgũkĩra thaa imwe cia rũcinĩ. We or Njoki egũkĩra
or agũkĩra thaa ĩmwe cia rũcinĩ ũmũthĩ. Njoki na Njeri megũkĩra thaa ĩmwe cia rũcinĩ ũmũthĩ. So tomorrow will be niĩ ngaũkĩra. So a o becomes o. Ngokĩra thaa ĩmwe cia rũcinĩ rũciũ. Ithuĩ tũgokĩra thaa ĩmwe cia rũcinĩ rũciũ. We ũgokĩra thaa ĩmwe cia rũcinĩ rũciũ. Inyuĩ mũgokĩra thaa ĩmwe cia rũcinĩ rũciũ. Njoki agokĩra thaa ĩmwe cia rũcinĩ rũciũ. Njoki na Njeri magokĩra thaa ĩmwe cia rũcinĩ rũciũ. So our second example is I will have tea. I'll have tea with bread. Niĩ nĩngũnyua cai na mũgate. Tomorrow, niĩ nĩnganyua cai na mũgate. Today, for you, we ũkũnyua cai na mũgate. We ũkanyua cai na mũgate. Njoki ekũnyua cai na mũgate. Njoki akanyua cai na mũgate. Our third example, what do you do after waking up? Maybe you wake up, you have tea, then let's go shower. To shower is gwĩthamba. So I'll say, niĩ nĩngwĩthamba na maĩ mahiũ. I will take a hot shower. Rũciũ niĩ ngethamba na maĩ mahiũ. We ũgwĩthamba na maĩ mahiũ. Kana ũgwĩthamba na maĩ mahehu. Cold water. We rũciũ ũgethamba na maĩ mahehu. Wanjiru agwĩthamba na maĩ mahiũ. Rũciũ Wanjiru agethamba na maĩ mahiũ. So after shower, what do? Let's use brushing our teeth. To brush teeth is gũkinya magego. But in the Gĩkũyũ language, when we have verbs and we want to say that I am doing this thing to myself, for example, brushing my teeth, like I'm brushing my own teeth, I'll say gwĩkinya magego. Gwĩkinya magego. We add a right before our verb. So another example, if we had to close the door is kũhinga mũrango. But if we wanted to say the door closed itself, we say kwĩhinga, kwĩhinga. Okay, let's go back to brushing our teeth. So I'll say niĩ nĩngũkinya magego makwa, or niĩ nĩngwĩkinya magego. Tomorrow, niĩ nĩngekinya magego, or nĩngakinya magego makwa. We nĩ ũgwĩkinya magego. We nĩ ũgekinya magego. Kamau nĩ egwĩkinya magego. Kamau nĩ agekinya magego. Our fifth verb is to wash clothes. Kũhũra nguo. So I will wash clothes today. I'll say niĩ nĩngũhũra nguo ciakwa. Maybe I will wash my clothes. Niĩ nĩngũhũra nguo ciakwa. Niĩ rũciũ nĩngahũra nguo ciakwa. Niĩ nĩngahũra nguo ciakwa. We ũmũthĩ nĩ ũkũhũra nguo ciaku. Rũciũ nĩ ũkahũra nguo ciaku. Kamau nĩ ekũhũra nguo ciake. Kamau nĩ akahũra nguo ciake. Our sixth verb is
maybe to wash the house. So to wash the house is gũthambia nyũmba. Gũthambia nyũmba. Note, there is a difference between taking a shower, washing clothes, and washing other things. Take a shower is gwĩthamba. It's like you're washing yourself. To wash clothes is kũhũra nguo, literally meaning beating clothes, to beat clothes. But to wash anything else is gũthambia. So if I wanted to say I will wash the house and the utensils, so we will say tokuga ũmũthĩ niĩ nĩngũthambia nyũmba na indo cia riko. Rũciũ nĩngathambia nyũmba na indo cia riko. We ũmũthĩ nĩ ũgũthambia nyũmba na indo cia riko. Rũciũ we nĩ ũgathambia nyũmba na indo cia riko. Jerry ũmũthĩ nĩ egũthambia nyũmba na indo cia riko. Rũciũ Jerry nĩ agathambia nyũmba na indo cia riko. Our seventh verb is to make lunch, and I'll say to cook lunch. Kũruga irio cia mũthenya. I will make lunch at 1 p.m. Ngũruga irio cia mũthenya thaa mũgwanja. Ngũruga irio cia mũthenya thaa mũgwanja cia mĩaraho. Ngaruga irio cia mũthenya rũciũ thaa mũgwanja. We ũkũruga irio cia mũthenya thaa mũgwanja cia mĩaraho. We ũkaruga irio cia mũthenya thaa mũgwanja cia mĩaraho. Maitũ ekũruga irio cia mũthenya thaa mũgwanja cia mĩaraho. Maitũ akaruga irio cia mũthenya thaa mũgwanja cia mĩaraho. So let's talk about work. If I wanted to say I will work after lunch, I'll say niĩ nĩngũruta wĩra. So because to work is kũruta wĩra, niĩ nĩngũruta wĩra thutha wa kũrĩa irio cia mũthenya. Tomorrow niĩ nĩngaruta wĩra thutha wa kũrĩa irio cia mũthenya. We ũkũruta wĩra thutha wa kũrĩa irio cia mĩaraho. Rũciũ we ũkaruta wĩra thutha wa kũrĩa irio cia mũthenya. Ũmũthĩ maitũ akũruta wĩra thutha wa kũrĩa irio cia mĩaraho. Rũciũ maitũ akaruta wĩra thutha wa kũrĩa irio cia mĩaraho. Our ninth verb is read. To read is gũthoma. So today I'll say ũmũthĩ nĩngũthoma ibuku. Rũciũ nĩngathoma ibuku. We ũmũthĩ nĩ ũgũthoma ibuku. Rũciũ nĩ ũgathoma ibuku. Baba ũmũthĩ nĩ egũthoma ibuku. Rũciũ baba nĩ agathoma ibuku. And finally, we have to sleep. If I wanted to say I will sleep at 10 p.m. today, I'll say ũmũthĩ ngũkoma thaa 4 cia ũtukũ. Ũmũthĩ ngũkoma thaa 4 cia ũtukũ. Rũciũ ngakoma thaa 4 cia ũtukũ. We ũmũthĩ ũgũkoma thaa 4 cia ũtukũ. Rũciũ we ũgakoma thaa 4 cia ũtukũ. Baba ũmũthĩ egũkoma thaa 4 cia ũtukũ. Rũciũ baba agakoma thaa 4 cia ũtukũ. Okay, so let's start over. So our first verb was wake up. So today I'll say ũmũthĩ ngũkĩra thaa 1 cia rũcinĩ. Ngũruga cai, gwĩthamba na maĩ mahiũ,
Gwĩkinya magego, ngũhũra nguo ciakwa, ngũthambia nyũmba na indo cia riko, ngũruga irio cia mũthenya, ngũruta wĩra thutha wa kũrĩa irio cia mũthenya, ngũthoma ibuku na nĩngũkoma thaa 4 cia ũtukũ. Can you write all this for tomorrow? For now, let's just end the lesson there, and I hope to see your response about all those verbs that we've just learned for tomorrow in the comments section. And I hope to see you in my next lesson. Ivo wega!